Marĩ na matũkũya, aikari aya maugĩte momĩrĩirie barabara thũku kuma mwaka wa 2013 rĩrĩa President Kenyatta amerire barabara ĩno ya Moi South Lake nĩ ĩgũthondekwo na ndĩrĩ yathondekwo. Nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria mũmbunge wao Jane Kĩhara makiuga nĩ amatiganĩirie na matingĩũmĩrĩria rĩngĩ. Tumechoka, tumejaribu kucomplain kwa MP wetu Jane Kihara, tumecomplain kwa Facebook, kwa WhatsApp, tunamkuta yeye personally hafanyi kitu. Sasa tumechoka, tumeona sasa lazima tufanye. Hii ndio inaonekana ndio lugha wanaelewa. Tuko na huzuni kubwa sana. Hii barabara Uhuru alifanya nayo 2013 akatuambilia hii barabara, akakuja tena hapa 2016 akatuambia hii barabara itawekwa rami itoke hapa iende Mahera iende mpaka Narok. Mpaka siku hii ya leo tujaona hii barabara. Barabara ĩno ya kilomita 30 yumĩte Moi South Lake nginya Kongoni. Mũmbunge Jane Kĩhara nĩ ageririe kũhoreria aikari aya no matanya make matinahinga. Contractor kama ako na tashwishi hataki kutengeneza barabara abadilishiwe, ipatiwe contractor mwingine, kama vile rais alisema mtu mmoja akataka kufanya kazi, kuna wengi wanataka kufanya kazi. So ningeomba kama contractor amelala kazini, amepatiwa kazi amelala, ipatiwe contractor mwingine ndio tuache kuumia. Rĩu maugĩte kĩrĩa marenda nĩ atongoria maramathikĩrĩria na kũmatungata. Maugĩte megũthiĩ na mbere na makaya maya nginya rĩrĩa barabara ĩno ĩgathondekwo.